Thaa 2 na thĩinĩ wa studio twĩna MD wa kambuni ya Chosen Soil Limited, Chosen Soil Company Limited. Twĩna MD wao ũgwĩtwo Amos Wabu. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda, na ũngĩkorwo na kĩũria o kana woni o wothe no ũndũmĩre, tondũ nĩ egũkorwo akĩheana nginya namba ĩyo ya thimũ, ũikare ũkĩaranagĩria na andũ ao arĩa me standby mwena ũcio ũngĩ nĩgetha mũhote kwaranĩria nao. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni tondũ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ. Kwana atĩa, Amos? Niĩ ndĩ thayũ, bwana Njoroge. Ĩĩ. Ah, na nĩ ngenete mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũgĩkorwo ndĩ gũkũ Inoro, nĩ tondũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ mũciĩ mwega. Ũguo nĩ ndacokia ngatho na thengio mũno nĩ mweke ũcio. Andũ aingĩ makũĩ Amos wa Chosen. Nĩguo. Nĩguo ndaiguire atĩ mũndũ ona mũndũ aronire kĩmenyithia aranjĩra rũciũ mũgakorwo na Amos wa Chosen. Ĩĩ. Na ũroneka wĩ mũndũ mũnini. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, ke njuge nĩguo no njĩtĩkĩre ndĩkĩrĩ o mũndũ mũnini. No kĩwĩra ndikĩrĩ mũnini. Nĩ tondũ experience ya wĩra ũyũ rĩ ĩkiumĩte o handũ o kuma 2015 nĩguo ndagĩkoretwo ngĩruta wĩra na kambuni ya wendi wa mĩgũnda. Ndĩyo nĩguo ndaingĩrĩire wĩra ũyũ wa mĩgũnda kuma 2015, na ngĩgĩkorwo ngĩkĩruta na kambuni ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩgĩthiĩ na na ndĩ kũu nĩndakĩgĩire na experience ĩmwe nene mũno, nĩ tondũ nĩ ndakorirwo ngĩingĩrana na masurveyor, architectures, tondũ no magĩakaga nyũmba, brokers, negotiators a mĩgũnda. Na tukĩrĩ o hau rĩ, thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra rĩ, o ta ũrĩa gũgĩkoretwo kũhana, kambuni ĩgĩkorwo rĩu rĩ, nĩ yakĩ demand yarĩ igũrũ na supply ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩte thĩ, na hĩndĩ ĩyo demand yathiĩ thĩ, resources nĩ igĩthiaga thĩ, na tũkĩhana ta twakĩhana ta twakĩrekererio. Na rĩu wakiuma nja rĩ, ũkorwo na maũndũ merĩ, Njoroge. No ũkue ngoro na no wake mũtũrĩre waku kuma hau. Na nĩguo ndegĩkĩrire meciria na ngiuga atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa? Nĩ tondũ hena ũndũ ũmwe warĩ thĩinĩ wakwa. Ndoire ũndũ ũcio tarĩ Ngai wahe mweke wa kwanjĩrĩria handũ. Na ngiũkĩra na ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ngwĩka, nĩ mweke ndaheo wa kwanjia kĩndũ gĩakwa. Nĩ tondũ kĩ? Wĩra ndwathirĩte nĩ gũkorwo gũtiarĩ na bias. Kana demand ya Na mũgũnda. Demand ya mũgũnda. Aca, nĩ kambuni ya remirwo nĩ gũthiĩ na mbere na services iria ciaheanaga. Na nĩho hau twakĩambĩrĩirie, tũkĩciria ũhoro wa gũgĩkorwo tũgĩtwarithia na mbere ũhoro wa services icio cia wendi wa mĩgũnda, na nĩguo twahingũrire kambuni ĩtagwo Chosen Soil Limited. Ĩyo mwahingũrire mwaka ũrĩkũ? Mũthuranĩre. 2019. Twahingũra 2019, nĩguo ũĩ tũgĩũka harĩa kĩanda nĩguo COVID yaingĩrire. Na rĩu o kambuni ĩngĩ, na kambuni nĩ nini, no nĩ ũndũ wa grace ya Ngai, nĩ tondũ twetĩkirie na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa ngoro citũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akaga mũndũ na Ngai nĩ akaga kĩndũ. Na kuma hau tũtianjĩrĩirie na ũndũ mũnene, twakĩanjĩrĩirie na handũ hanini, tondũ nĩ tuoĩ growth yanjagia harĩa thĩ, ũkoya o kaĩka kamwe ũgatinangia na ũkadeliver. Kuma hau tũgĩũka tũkũrĩte, tũgĩũka tũkũrĩte, rĩu nginya haha tũgĩkinyĩte nĩ tũgĩkoretwo tũgĩthiĩte thabarĩ ĩyo. Rĩu no ngũhe ng'ano na ng'ano Kantafu. Twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road Kantafu, twĩna estate 5 na nĩ tũhete andũ taitu. Ndakinya hau ngoraga ciana igĩthaka thĩinĩ wa estate ĩ hau, ĩrĩa twakĩanjĩrĩirie nayo, ĩrĩa ĩgĩakĩtwo mũno, no ũkaigua ngoro yaku ĩkenete mũno. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ to future ya mũciari ũcio watuĩkire wa kũmĩsecure, wasecure nginya future ya ciana icio ũrona igĩthaka hau. Ũguo ũndũ ũcio nĩguo naguo ũgĩtũma rĩu tũkĩhote gũthiĩ na mbere, tũhote gũkorwo rĩu rĩ, ũndũ ũyũ tũwĩke rĩu na ngoro na kwĩrutĩra kũingĩ mũno, na nginya haha tũgĩkinyĩte nĩ tũgĩkoretwo twĩkĩte maũndũ maingĩ. Tũgathiĩ kũrĩa Matu na tũgĩũka tũkĩona, twathiĩ mwena wa Matu rĩ, nĩ twakĩhotire gũkĩruta project. Na nĩ wega njuge, andũ arĩa magũrire phase 2 ya Croton View, title ciao ci wabici. Croton View nĩ ya Ya Matu. Ehe. Title ciao ci wabici, na nĩ ngwenda mũke muoe title cianyu kumagia ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ title icio ci wabici rĩ, nĩ cianyu, nĩ tondũ nĩ ũgũrĩte. Ũguo no gũka na woe title yaku na ĩtuĩke ya ũikare nayo na ĩtuĩke ya gũgũteithia. Karibu sana. Thank you. Na ndakena mũno nĩ kũigua nginya history yaku na harĩa umĩte ũngĩgakinya haha. No nĩ njũĩ no mũragĩthiĩ mũkĩonaga demand ya mĩgũnda kũrĩa ĩretio. Nĩguo. Na mũgacaria. Ĩ tondũ customer rĩu tene mwathiaga mũkagũra mũgũnda gũkũ. No rĩu customer nĩ iroka igĩtwĩraga atĩrĩ, tũrenda kũna. Rĩu nĩkuo customer irenda rĩu. In fact, kengwĩre, nĩkĩo nĩho ngugaga atĩrĩ, twathiĩ Matu nĩ twakĩendirie, na nĩ ũrakora rĩu customer nĩ magwĩtagia mũgũnda, na Nyuki Malindi, no thĩinĩ wa o hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, tũgĩũka tũkĩrealize atĩrĩrĩ, Hena demand ya mũgũnda, andũ marenda. Mũgũnda ũhana atĩa? Mũgũnda ũtarĩ haraihu na taũni, na mũgũnda mũndũ ekũhota gũka gũikara o agĩkaga maũndũ make ma o mũthenya. Nĩguo twagĩciririe atĩrĩrĩ, nao ngurubu ĩno ya andũ rĩ, tũkũmateithia atĩa, kana tũkũhota gũkinyĩra gĩcigo kĩa andũ aya na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩguo twakĩikarire thĩ na andũ akwa na tũkiuga hena andũ aya tũkũhota gũkorwo tũgĩethera mũgũnda, na nĩguo tũrathire kũndũ gwĩtagwo Kabati. Kabati o haha Mũrang'a? Kabati o haha. Ĩno ya Mũrang'a. Ona ona Na ũtakinyĩte mbere Kenya. ndirakorwo na mũndũ ũrendia mũgũnda, nĩ ngoretwo na inyuĩ andũ arĩa marendia mũgũnda, ndirakorwo na mũndũ Kabati ha? Kabati rĩ, ũkũ exitĩrwo harĩa Kabati, Kabati flyover. Ũikũrũke tũrathiĩ na kĩhiũ mwĩrĩ. Ũhĩtũke taũni ya Kabati, hau Nĩ ndona kĩanda. ndanjia kuona mbica, nĩ ndĩramĩona. Mũgũnda ũcio. Na nĩ mũgũnda mwega mũno, nĩ tondũ wĩ mita 100 kuma barabara ya rami. Na mũgũnda ũyũ wĩ gatagatĩ, Kabati mũndũ ũtakĩũĩ Rĩu rĩ. ndaingĩra, ndaingĩra, ndĩrona nĩ twaingĩrio Aha, kũrĩa. rĩu Rĩu nĩ twaingĩra. harĩa nĩ ha Kabati, Hau nĩ Kabati flyover, rĩu town waitonya flyover. thĩiniĩ. Ũyũ nĩguo rĩu mũgũnda. Na nĩ tuoete na ihiga, mahiga mana kuma thĩ. Nĩ tondũ haha nĩ handũ a gũikara. Tũrenda andũ maikare thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, maigithie, make nyũmba. Kũrĩ na ka phrase gakoragwo gakĩrwo atĩrĩrĩ, buy and wait. No na ithuĩ tũrera mũndũ buy and build. Haha hena nginya thukuru, kana Haha hena nĩkĩ ndona? cukuru. Ĩno nĩ, gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa gas. Andũ arĩa moĩ Kabati nĩ harĩ moĩ kĩganda kĩa Progas. Kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. Na nĩ gĩatũmire itũra rĩu rĩcenjie na njĩra nene. Hena macukuru ta, stepping stone. Na kũndũ kwĩna cukuru nĩ gũkwĩra atĩrĩ, population ya itũra rĩu nĩ njega. Tondũ ũngĩkĩrehe cukuru kũndũ gũtakĩrĩ andũ. Ũguo tũtirathi gwetha aikari atĩ kana neighbor weterere moke ũtũrage ũcũthagĩrĩrie ũceraga nĩguo okirwo. Aca, gũkũ tũrakwĩra ũragũra ũmũthĩ na ũgatuĩka wa kũrĩha na ũkanjia gwaka. Na nĩgetha wĩtĩkie ũndũ ũcio nĩ wa ma rĩ, tũhũrĩre thimũ namba zero seven one one nine seven nine seven nine seven. Na wahũra namba ĩyo ũbuke, site visit, nĩ tondũ site visit tũramĩthiĩ ũmũthĩ, rũciũ na Saturday, o mũthenya o mũthenya. Nĩkĩ? Kabati ti hanene. Ofici citũ ciĩ Ruiru, Doctors Plaza second floor. Wacera thĩinĩ wa ofici citũ tũrakuoya o rĩmwe rĩmwe na tũgagũtwara mũgũnda, nĩ tondũ broti ici ti nyingĩ. Haya, wĩna broti cigana na wanjĩra nĩ Kabati nĩ cina igana atĩa? Tondũ ndona nĩ gwake, ndona kwĩna thitima na kwĩna Na maĩ. kwĩna maĩ. Na bara nĩ njega. Na bara nĩ njega. Mũgũnda ũyũ rĩ, tũraiga, mũndũ ũkoretwo akĩrirĩria kĩndũ gĩtagwo peri-urban. Kũndũ gũtarĩ kũraihu na taũni, kũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ, no ũrute mũciari waku, kũndũ kũrĩa gũkĩrĩ heho Nyandarũa na Kamau ndagakĩnjigue. Ũmũrute Nyandarũa. Ũmũrehe itũũra-inĩ rĩa Kabati. Nĩ ekũhota gũikara na ekage maũndũ make ma o mũthenya. Nawe rĩrĩa ũrathiĩ kũmũcerera, ta rĩu ũkorete ihinda rĩrĩ kũraira, gũtirĩ andũ aingĩ marenda kũinũka, tondũ ngari nĩ iraremwo nĩ gũkinya kũrĩa gũtakĩrĩ na bara. Na rĩu rĩ, no kũrĩa tũrakwenderia ũmũthĩ, tũrakwĩra ũraigwo nĩ ngari, ona ũngĩkorwo ndũrĩ na ngari yaku, ũraigwo nĩ ngari hau, no ũkaingĩra gwaku nyũmba. Ũgakorwo ũgĩka tũmaũndũ twaku twa o mũthenya. Nĩ ũkũhota kuma mũciĩ wa Nairobi, nĩ tondũ kuma Nairobi gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa Kabati rĩ, no tũheanire ithaa rĩmwe. Tondũ about 58-60 kilometers kuma mũciĩ wa Nairobi. Ũguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkiuma Nairobi, ũhote gũkorwo ũkĩinũka gwaku, nĩ tondũ mũtũrĩre thĩinĩ wa Nairobi nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene mũno. Na rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ũngĩhota kũgũra broti ĩno, na broti ĩno tũtinĩtie size ya 50 by 100, tondũ nĩ tũreciria mũigithia na njĩra ĩno, waka kanyũmba gaku rĩ, nĩ ũrabatara space ya gũkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ. No ũrĩme kagombe na tũgũkũ twaku, nĩgetha revenue thaa ici tũrarĩra na tũkaiga, economy nĩ, ĩ thĩ kidogo, no ũhote kuongerera revenue yaku. Na nĩ ũndũ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa ũkũrĩma ũgũkorwo ũgĩka kaũndũ gaku rĩ, na gatira affect wĩra ũrĩa ũrokaga o rũcinĩ rĩ, no wambatĩria mbeca iria ũrĩonaga. Na tarĩu, mũrendia atĩa mũgũnda ũcio wa Mũgũnda ũcio tũrawendia na mbeca njega mũno, tũrawendia na ciringi ngiri magana kenda ma fifty. Nine fifty thousand. 50 by 100. Na nĩ kũgũra ũigithie, nĩ tondũ kĩ, thaa ici ũtakinyĩte Keno rĩ, na thĩinĩ wa tukiuga environment cia Thika rĩ, environment cia Thika nĩ ta Thika Greens na kĩ, no tũrahota ithuĩ nĩ tũgwetheire handũ ũrahota kũgĩa na mweke wa kũgũra kũn na less than 1 million, na nĩkĩo tũrakũhe na bei njega mũno ya 950. Hũra namba ĩno zero seven one one nine seven nine seven nine seven, waranĩrie na Gĩkundi gitũ kĩrĩa kĩ kũrĩa wabici gĩgwetereire nĩgetha gĩgũtware site. Yes. He kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeyũria, he kĩndũ ndeyũria, wanjĩra nĩ 50 by 100. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 Mũgũnda by wĩna title? Mũgũnda ũyũ wĩna title, na nĩgetha mwĩroreri, nĩgetha tũrorete maũndũ mau mothe, he itũmi citũmaga mũndũ ndakagũre mũgũnda. Ũndũ wa mbere nĩ location, ũndũ wa kerĩ nĩ documentation. Rĩu maũndũ mau merĩ rĩ, na ithe ndiakwĩra nĩ twagereire gathabarĩ, twathomire makĩria kũrĩa twarĩ. Rĩu twagĩũka, rĩrĩa tuokire tũgĩaka mũciĩ witũ rĩ, harĩ ona maũndũ marĩa twakiugire atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ tũkũrora maũndũ maya na nĩmo tũgwĩkĩrĩra makĩria na nĩmo megũtũtua ũtofauti na andũ arĩa angĩ. Tukiuga mũgũnda ũyũ wa Kabati wĩna title o ĩmwe, o ya kĩea o kĩea. Ũguo ona ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio kwa ihinda rĩrĩ, no ũke ũcagũre kĩea, ũcoke tũkũhe title ĩyo, bengi ĩrĩa ũbankaga nayo ona kana sacco makũgũrĩre kĩea kĩrĩkũ. Kĩu. Rĩu rĩ, ona ndũgũkorwo wĩna insecurity, nĩ tondũ bengi rĩ ndĩgũgĩgwĩkĩra the due diligence, nĩ gũgũ facilitate, nĩ tondũ o kĩea o kĩea kĩna title yayo. Ũguo wagũra ũmũthĩ, nĩkĩo tũraheana guarantee atĩ ũngĩgũra ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũkũhota gũthiĩ gwa county na ũheo approval cia gwaka. Ti kũndũ kũingĩ ũngĩingĩra gũthiĩ na njĩra ĩyo. Ũguo rĩ, nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo kĩratũhe ũtiganu wa ithuĩ na andũ arĩa angĩ. Na gũtirĩ mũgũnda mwega thaa ici na mweke mwega ũngĩoya ta ũrĩa tũkũreheire ũmũthĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ manakĩhũra thimũ, andũ angĩ magathiũrũrũka, no ũmũthĩ na tũraigire it is exclusive. Nĩ wa kanyamũ ka package karĩa tuga exclusive, nĩ tondũ tũrathiĩ msimu wa Christmas, nĩ tũbangĩte aigithia aitũ nĩgetha mũndũ kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo mwaka ũkĩanjĩrĩria rĩ gĩtigathire ũtegwatĩire. Na to kwĩgwatĩra, tondũ no ũgũre no weterere ũgaka. Thaa ici tũrakwĩra to kũgũra ũgeterera, gũtirĩ kĩndũ mũgũnda ũyũ tũrenda weterere, tũrenda ũgũre na wanjie gwaka, ũgũre na title ũtransferĩrwo hau hau. He mũndũ ũranjĩra 950 nĩ maingĩ mũno wĩtĩtie mũndũ na riũa rĩrĩ na mbura ĩno rĩu ona nĩ mbura nĩ kũnyitanu mũndũ no nginya ciũke ci ciothe hamwe. Rĩu nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, guoka nĩ kũrĩha rĩ, tũkoragwo na mĩena ĩrĩ, cash payment na andũ arĩa makĩrĩhaga kahora kahora. Rĩu rĩ, aigithia, tondũ nĩ tũgĩthiĩ twaranĩtie nao gathabarĩ rĩ, nĩ tũraugire mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ tũkũmahe ihinda rĩa gũkorwo makĩrĩha, na rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, tũkũmahe mĩeri 6, mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha. Na ona ũkĩrĩhaga kĩa gĩkĩ gĩaku, ũngĩkorwo wĩna ũhoti no ũkorwo ũgĩka ũndũ. Ona thaa ici kũraura, no woe kĩa kĩu gĩaku ona ũkĩanjie kũrĩma, nĩ tondũ mbura ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩgũthianga. Na mũgũnda ũyũ nĩ wega ndarĩrie hau, mũgũnda ũyũ ndwarahaga, tondũ thaa ici nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũthiĩ kuona mũgũnda, na nĩkĩo ithuĩ tũretanĩra mũgũnda ũyũ, nĩgetha mĩgũnda mĩingĩ ya gwakwo rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna challenge ya maĩ, challenge cia drainage. Rĩu maũndũ mau nĩmo tũrorete, na nĩkĩo ũngĩrora mbica icio tũracioire nĩ current, thaa ici gũkiuraga o ũguo ũguo. Ti mbica cia tene. Ti mbica cia tene. Nĩ mbica cia nao nao, atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ twathiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, na tondũ tũgeka Ndĩraciona nĩcio iria. Twathiĩ hau mũgũnda-inĩ ũcio, nĩ ũkona atĩ mũgũnda ũcio gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtie na gũtirĩ kĩndũ ũrabatara. Ũndũ ũngĩ, andũ aingĩ nĩ maigaga accessibility nĩyo ĩmarehagĩra challenge, no mũgũnda ũguo ũrona rami ĩyo harĩa ũrona ĩyo, bara ĩyo nĩ mita 100 kuma hau rami-inĩ ũkaingĩra mũgũnda-inĩ waku. Bara ĩyo ndĩrĩ na challenge. Thukuru ĩno ĩna mabati ma Thukuru ĩno marĩmi ĩna ĩrĩkũ? Mabati twĩ hau thukuru-inĩ ĩyo ya mabati rĩ, guoko gwitũ kwa ũmotho hau. He mũndũ anjĩra hetagwo Methi kana Wempa. Hau Nĩ nĩho anjĩra nĩ hetagwo. ananeha. Wĩ hau Progas rĩ, Yes. nĩ mita cigana kana Nĩ mita 500. Mita 500. Mita 500. Wĩ mũgũnda-inĩ. Rĩu ona aikari na aruti a wĩra a kĩganda-inĩ kĩu rĩ, tũrakĩmahe services hau. Mũndũ ũkũhota gũkorwo akĩgũra rĩ, egũkorwo arĩikaraga gwake na akaroka hau mita 500 na agakorwo akĩruta wĩra. Na wanjĩra ti mũgũnda mũnene mwĩnaguo? Ti mũgũnda mũnene. Broti ici nĩ broti 32 peke yake, tondũ nĩ mũgũnda mwerũ. Ũguo andũ 32 nĩo? Andũ 32 nĩo tũrabatara. Okay, haya, nĩ tũkiume nĩ gũkũ kũngĩ mwĩna mũgũnda ũngĩ? Rĩu bwana Gĩthĩnji, twĩna mũgũnda ũngĩ mwega, nĩ tondũ tũraigire angĩkorwo Tutiraruta wĩra na ũtiganu kũringana na andũ ũrĩa makoretwo magĩka rĩ, no ũhoti nginya wao wa kĩmũhuko, no ũhoti wao wa kĩmũhuko rĩ, then nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu tũraikũrũka hau kĩanda. Nĩ mũndũ ũngĩ nake marokire maraiga atĩrĩrĩ, bei ĩyo nĩ yambata kidogo ĩ, ithuĩ na ithuĩ. Na tũraikũrũka handũ hetagwo Makũyũ. Makũyũ, Makũyũ rĩu ũkũhĩtũka Keno. Kakuzi. Ĩĩ, wahĩtũka Keno, ũke Kakuzi, twĩ hau gataũni kau kangĩ ũkoraga getagwo Makũyũ. Na Makũyũ ĩ mĩena ĩrĩ, kwĩ mwena wa gũthiĩ na Kakuzi, na kwĩ mwena ũyũ ũgĩcokaga gũthiĩ Maragwa. Twĩ mwena ũyũ wa Kakuzi. Waingĩrĩra Makũyũ Boys, barabara-inĩ ĩyo ĩrekĩrirwo rami ya gũthiĩ Ithanga. Ithiĩte nginya ĩkaimĩra na harĩa Kenchik. Yothe ĩ rami. Kenchik nĩ harĩa njĩra ya Garissa Road. Ĩĩ, ya Garissa Road. Hau nĩho bara ĩyo ĩnyitanĩire. Na noyo bara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Dual Carriage na Garissa Highway. Gũtirĩ na loop ĩngĩ. Ũguo nĩ bara ĩgĩkoretwo ĩkĩ attract nginya andũ a biacara a ngari, tondũ gũtigakĩrĩ na ngari nyingĩ. Andũ a matatũ nĩ maingĩrĩte ĩgũsurvey, tondũ nĩ itũra narĩo rĩcenjetie na njĩra nene mũno. Nĩ kũndũ kwĩna mĩeke mĩega na mĩagĩrĩru. Nakuo kũu nĩ tũrakũreheire mũgũnda tũreta Mountain View, mũgũnda ũrĩa tũgũtinĩirie broti cia 50 by 100, na mũgũnda ũyũ ũkomeire bara ya rami wothe, broti ciothe ikomeire barabara ya rami. Tũtiĩrĩga, ti andũ aingĩ matangathĩte mũgũnda ũhutĩtie bara, na ndi aigithia na eroreri nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, matiĩrĩgĩte kũigua wega na kũgũra kanyamũ ga bara. Rĩu ũmũthĩ no wĩgwatĩre mũgũnda ũhutĩtie rami na wa 50 by 100 na ciringi ngiri magana matano ma 50. 50 by 100. Tondũ wakinya harĩa gataũni ka Mithi, nona harĩa Mithi, hau nĩho tũrĩ. Mithiinĩ. Mithiinĩ. Taũni-inĩ ya Mithi twĩ mita 800. Ũhĩtũke Mithi, ũhĩtũke betũrũ ĩrakirwo hau, ũcio mũgũnda witũ nĩ mũirige wothe na ngĩti. Ũguo mũgũnda ũcio wakinya hau, mũgũnda ũcio noguo wĩ bara-inĩ, hatirĩ na mũgũnda ũngĩ ona ũngĩtwara nĩ ũgũkora nĩguo ndĩrawona mũgũnda ũcio. Nĩguo ũcio. Rĩu harĩa nĩ Makũyũ Boys, ũingĩre. Ũngĩingĩra mũgũnda ũrĩa wothe nĩwona wothe ũkomeire rami. Na mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mwega, nĩ tondũ nĩ mũgũnda ũrakũhotithia gwaka na nĩ mũgũnda ũrakũhotithia kũrĩma. Mbica ĩno ĩroĩ mũndũ e rami-inĩ rĩu. Mũndũ e rami-inĩ. Rĩu ũcio nĩguo mũgũnda. Ũyũ nĩguo mũgũnda. Koguo rĩu haha tũrona mbere nĩ road reserve. Ĩno nĩ road reserve. Then ũcoke rĩu ũingĩre ngĩti-inĩ. Ũcoke ũingĩre ngĩti-inĩ. Na mũgũnda ũcio nĩ mũirige wothe, na wĩna mabara, na wĩna beko. Ũguo gũtirĩ na kĩgiria ona kĩmwe kĩngĩtũma ndũkanjie gwaka na gũikara. Tũririkanie namba ĩno yaku ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0711 979797. Nĩgetha tũgũtware wone mũgũnda ũcio na ũtuĩke wa kwĩgwatĩra. Na mũgũnda ũyũ naguo rĩ, tũkĩrĩ na payment plan. Nĩ tondũ mũigithia no orie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndikiuma na mbeca icio ciothe na ndĩkĩrĩ na kanyamũ kanini ĩ, no nyanjĩrĩrie, ũka wabici. Wabici citũ ci Ruiru, Doctors Plaza, second floor, twĩ opposite Cooperative Bank. Kana angĩkorwo ndũgũkĩhota gũgĩkinyia ũmũthĩ, Saturday nĩguo twĩna mega site visit thĩinĩ wa project ici cierĩ, na tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru, na no woyũ harĩa hothe ũgakorwo, nĩ tondũ mũndũ wĩ Thĩka ndegũtinda agĩcoka Ruiru, no tũkuoe o hau na tũhote gũthiĩ nawe nĩgetha wĩyonere mũgũnda ũyũ na wĩgwatĩre mweke ũyũ, nĩ tondũ mweke ũyũ ti mũnene. Ndona it's very easy ona gũthiĩ kũ mĩgũnda yerĩ, gũthiĩ Kabati na ũthiĩ ĩrĩa ya Mĩthiinĩ. Tondũ ĩ bara-inĩ ĩmwe. Bara-inĩ ĩyo nĩ ĩmwe, ũguo na kono kuga twambĩrĩrie Makũyũ tũrĩkĩrĩrie Kabati, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Ta njĩra atĩrĩrĩ, neighborhood ya Kabati ĩhana atĩa? Tũcoke kũrĩa Kabati rĩngĩ. Tũcoke kũrĩa gũgwĩtwo Kabati. Gĩtũmi kĩa tũingĩre mwena wa Kabati rĩ, Kabati yendetio tene. Andũ mendete, andũ magũrĩte Kabati ihinda rĩa tene. Na mweke wa mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ mweke ona ithuĩ tũraiguire twanogoka. Nĩ tondũ Kabati gũtirĩ na mĩgũnda. Kabati gũtirĩ na mĩgũnda ĩyo mĩnene. Na andũ arĩa aingĩ mateithĩkire na mũgũnda ũcio wa Kabati. Number 2, na nĩ ngwenda ũndũ ũcio nĩ njũĩ no ũnyite mũkonde naguo. Atĩ he hĩndĩ mũramuramura magathĩti, na ngathĩti ĩrandĩka atĩrĩrĩ, mũgũnda CS wa mĩgũnda nĩ arekereirie mũgũnda ũrĩa ũraneagwo county wa Del Monte. Mũgũnda ũcio already nĩ wanjĩrĩirie gũkirio na ũkanjia construction. Harĩa mũgũnda ũcio the proposed ũrĩ wĩ tũtiganĩte na kĩndũ a kilomita kuma harĩa thibitarĩ ĩyo ĩrakwo nĩ county ya Murang'a. Ndio gavana aiga atĩ nĩ megwaka thibitarĩ nene mũno hau. Thibitarĩ nene mũno hau. Ũguo nĩ maũndũ marĩa maratũma tuone opportunity ĩno na njĩra nene, nĩ tondũ andũ arĩa megũkorwo magĩikara kũu rĩ, ka megũgĩkorwo magĩikara nyũmba cia. Koguo rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, mũgũnda ũyũ ingĩũgũra nĩkĩ ũyũ wanyu? Mũgũnda ũyũ ũngĩũgũra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Number one, opportunity iria cikĩrĩ ho o rĩmwe ihinda rĩrĩ, kwĩna cukuru, kwĩna arimũ marathomithia kũndũ kũu, tondũ cukuru ĩno nĩ preparatory, ti ya public. Ũguo andũ arĩa nĩ private. Ũguo andũ arĩa angĩ me kũu rĩ, nĩ gũka mogĩũkĩte, nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Ũguo nĩ marabatara handũ mangĩikara. Andũ arĩa maruta wĩra, hĩndĩ ciothe wona itũra rĩarigicĩrio nĩ light industry, ta kambuni ĩyo ya gas, gas, na Wempa. Wempa nĩ kĩganda kĩa mĩkorobia, nĩkĩo gĩprocessaga mĩkorobia thĩinĩ wa itũra rĩu. Andũ ti andũ othe roko, andũ angĩ nĩ gũka mokĩte na nĩ marabatara kũndũ gwa gũikara. Na rĩu opportunity ĩyo tũkamĩrehe na njĩra ĩno atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, no ũtuĩke wa gwaka kanyamũ na matuĩke a gũkombora. Number 2, mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ mũgũnda ũngĩrĩmĩka na njĩra nene mũno mũno mũno. Ũguo tondũ maĩ nĩ meho, ũmenye itũra rĩu nĩkĩo ndĩraiga gũtirarĩ na opportunity nene, nĩ tondũ rĩrĩa andũ mateng'erete gũkĩgũra kũu rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na services iria ciatũmaga andũ magũrĩte makĩhold. Nĩkĩo tugire buy and wait, andũ marĩ buy and wait. No thaa ici twĩna buy and build. Nĩkĩ? Maĩ nĩ mokire, thitima nĩ ciokire. Ũguo nĩ homely ground. Number 2, andũ nĩ marenda rĩu kũndũ ũrĩa tũkugĩte pre-urban, kũndũ rĩera rĩkĩhorerete, kũndũ wainũka hwaĩ-inĩ wauma biacara-inĩ na inegene rĩa Nairobi, ũgathiĩ hakiri ciaku ikahota kũhorera na ũkahota gũkorwo wĩna mũtũrĩre waku wĩ mwega. Nĩ ũkũhota kũrerera ciana na famĩlĩ yaku hau kuma karĩ kanini na kambate, tondũ security yaku nĩ njega. Security yaku nĩ njega. Andũ arĩa makĩrĩ kũu nĩ very friendly, na twĩ county-inĩ, tũrĩ kĩrĩ county-inĩ ya Murang'a. Ũguo ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ title. Tutira ndũkũgiĩka nĩ tondũ documentation twaiga kĩa kĩrĩa wathiĩ worota na gĩa gũkenia, kĩa kĩu nĩkĩo ũraheo title yakĩo. Ũthiĩ wĩke search tondũ kĩa kĩu nĩkĩo ũkũgũra. Tondũ rĩu nĩ gũgĩkoragwo na mother titles, no nĩ kũrĩ gũtũtinia tũrĩ tũnini, tũkorwo tũrĩ kaburoti na title yako. That's what you have done already. That is what we have done. Koguo rĩu ona mũndũ agĩũka na bengi, title ĩho no transfer gũcoka transfer na sacco, financiers any o egũkũhota gũkũgũrĩra na wĩke transfer. Thank you. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria kĩgiĩ ũhoro wa mũgũnda ũcio. Wanjĩra mũndũ no arĩme, koguo mũndũ no ake kamũciĩ gake na aige tũindo twake, akaimaga hau agoka kũndũ ta gũkũ Nairobi. Nĩguo, nĩguo. Nĩ convenient handũ hau. Nĩ ta fare nĩ ta mbia cigana kuma hau Kabati nginya Nairobi? Kuma Kabati nginya Nairobi rĩ, nĩ ciringi igana rĩa twendi. Kuma harĩa highway. Kũingĩra mũciĩ wa Nairobi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũthiĩ na gũcoka nĩ ciringi magana merĩ ma 40. Na nĩ goro nginya gũkĩra, nĩ raithi gũkĩra nginya kũmwe ũiguaga gũkũ Kiambu. Ta rĩu haitũ nĩ Kiambu na nĩ kilomita ikũmi na no tũrarĩhia igana rĩ kĩndũ. Igana rĩ kĩndũ. Nĩ tondũ, nĩ tũroraga transportation. Mwena ũcio wĩna ngari nyingĩ. Nĩ tondũ nginya ngari iria irakiuma na kũu mbere, mataũni mau makĩrĩ kũrĩa mbere. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, angĩkorwo marĩ ta family, ĩtũkiuge nĩ mũthuri na mũtumia. Na o mũndũ harĩa akĩrutaga wĩra rĩ, nĩ aheagwo ngiri 60. Mangĩkorwo marĩ erĩ rĩ, nĩ ngiri igana rĩa twendi. Rĩa twendi. Na thĩinĩ wa mwaka rĩ, tũramahe andũ acio makona milioni igĩrĩ na ngiri magana mana. Milioni igĩrĩ na ngiri magana mana. Na kĩa gĩkĩ tũrakĩendia na ciringi ngiri magana mana, mana, magana kenda ma 50. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ rĩ, no moke maigithie thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, ona korwo mangĩũka tũikare thĩ na mauge atĩrĩrĩ, tũkwanjĩrĩria na kĩrĩa twĩ nakĩo. Makorwo makĩhota kũrĩha mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe, na matigwo na mbeca, tondũ mena ngiri igĩrĩ, ngiri, milioni igĩrĩ na ngiri magana mana rĩ, twamahe, matũhe ciringi ngiri, na tondũ ti mbeca ciothe moka matũhe ngiri magana matano rĩ, ũguo matigia thirĩ wa ngiri magana mana ma 50. Iria tũkũmahe ihinda rĩa kũgũra, rĩa kũrĩha. Na nĩ twamatigĩria mbeca cia kũhota kũmatwarithia mũtũrĩre wao na mbere, tondũ tũtirenda ũkĩgũre ningĩ mũtũrĩre ũkĩrũgame. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, no mahote gũkorwo magũrĩte kĩa gĩkĩ, na Thĩinĩ wa mwaka wa kerĩ rĩ, manjĩrĩrie gwaka. He mũndũ mwendeirie mũgũnda, namba yake ĩrigĩtie na 797, aranjĩra he's a true ambassador of the Makuyu plots, na wete igĩrĩ. Ndanakĩandĩka rĩtwa rĩake. Na atĩ mũgũnda ũcio wa Makuyu rĩ, wĩ handũ hega mũno. Mũgũnda ũcio wa Makuyu kĩrĩa rami-inĩ kũu nĩ kuraga na kwĩna thitima na maĩ. Kũu nĩ kuraga. Mũgũnda ũcio ona ũngĩrora, tondũ nĩ ũgwĩkĩrwo rĩ, gĩtingĩ gĩturumĩte mũgũnda-inĩ ũcio. Rũgiri rwa rũgiri harĩa tũrairigĩire rĩ, twehereire gĩtingĩ, tukairigĩra harĩa tũbataire kũirigĩra. Ũguo thitima rĩ ti thĩna, maĩ ti thĩna, nĩ tondũ kũndũ kũu tugire atĩrĩrĩ, tũtirathiĩ gwetha kũndũ tũtuĩke pioneers. Nĩ he kũndũ tũthiaga tũgatuĩka pioneers, gũtirĩ gwatinangio, nĩ virgin land. No rĩu thĩinĩ wa matũra maya merĩ, Makuyu na Kabati, Makuyu na Kabati, kũrĩ na andũ. Guoko gwakwa kwa right nĩ neighbor ĩ ũrĩa nginya tũrahe wĩra wa gũkorwo nĩwe ũra wa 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 Ũramũirigĩra. Wa tũirigĩra, nĩwe ũratũrorera mũgũnda ũcio mwena witũ wa rũgongo rĩ, kũu nĩkuo maĩ to magerete hau rĩ, nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekũmwĩkĩrĩra maĩ nĩ aya. Ũguo gũtirĩ na room na atĩ ya mũgũnda mũnene atĩ na mĩeke mĩingĩ, nĩkĩo tũraiga mweke ũyũ nĩ limited, nĩ mburoti nyinyi na mweke mũhingũre wa ihinda rĩrĩ rĩa mũndũ ũkuoya mweke ũyũ na atuĩke wa kuoya ikinya. Ndona tene ũrendagia 599, rĩu waiga nĩ 550. 550. Nĩ thigũkũ watũhe. Nĩ thigũkũ twaiga. Twaiga atĩrĩrĩ, thigũkũ nĩ tondũ twatigia thikũ 7. Actually mweri ũyũ ũngĩ mũthenya to tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa thigũkũ. Tũgakorwo twĩ thigũkũ-inĩ. Rĩu twaiga atĩrĩrĩ, nĩgetha twĩroreri ũrĩa aratwĩrora ihinda rĩrĩ akona tũtigie tũbeca tũnini twa gũga celebrate na family. Nĩ tũrenda wagũra kĩea gĩkĩ, mũgathiĩ mũgũnda-inĩ mũcine kanyama. Nĩkĩo twagũtigĩria kanyamu. Thĩinĩ wa mũthenya wa ketu, ũguo twakiuga mweri 24 kana mweri 25, woe family yaku no matware hau kĩea-inĩ, ũmagũrĩre kanyamu na mũ celebrate hamwe. Nĩkĩo twamũhe exclusive offer 550 kũrĩa mwena wa Makuyu. Ona haha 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 kĩrĩa andũ gĩtũhe thigũkũ bado haha haha Kabati, Agĩthĩnji tondũ witũ. Tondũ no andũ 32 tũti andũ aingĩ tũrahe thigũkũ rĩ. Ndũkĩmahe thigũkũ tondũ nona tũrorete thigũkũ handũ ha 950, uge mũndũ ũrĩa ũgũka arĩa megũka acio 32 rĩ, ũmahe kĩndũ. Nĩguo. Rĩu tondũ nĩ mwateterwo nĩ wagĩthĩnji na tondũ nĩ mũmũnyitagĩra na nĩ mũtwaranĩte wega rĩ. Na akĩaria aria eta mũciari. Rĩu nĩ tũkũmahe thigũkũ. Tũmahe na 900. Tũmeherie 50 na Tũmehererie 50. 900. Mũgũnda ũcio wa Kabati. Na tũrawĩta Kabati Prime Phase 1. Tondũ tũtirĩ twakorwo twĩ na mũgũnda ũngĩ Kabati. Nĩguo, nĩguo. Rĩu mũgũnda ũyũ nĩ Kabati Prime Phase 1. Rĩu nĩ mũndũ wa njĩra ndũkĩmwĩra tũtinĩrie kĩndũ gũtikĩrĩ ũtambange inaguo. Rĩu rĩ, nĩ twamũhe na woka wabici. Ũririkanie andũ acio a wabici atĩ na no ũkũngora kũu, nĩ twaheana discount ya 50,000, na rĩu tũkũmũhe na nine hundred, hundred thousand. Nĩ rĩngĩ 550. 550. Cokerera mũndũ tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Nĩguo. Nĩgetha tũririkane mũkoragwo ha, namba yanyu ya thimũ na site visit nĩ yarĩ. Nĩguo. Ũngĩtuona kũrĩa Ruiru, Doctors Plaza, second floor. Ruiru nĩ Ruiru ndani, kũrĩ mũndũ ũtakĩũĩ. Na namba itũ ya thimũ nĩ zero seven one one nine seven nine seven nine seven. Na wahũra thimũ ĩyo, no nĩ tũgũgũtwara site. Na twaiga site visit nĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. No rĩu climax nĩ mũthenya wa Saturday. Saturday no? Ĩĩ, Saturday Mweri no. 25. Mweri 25. Nĩguo tũgakorwo twĩ kũu ithuothe, na nĩ ndĩramenya, mũndũ wothe nĩ agakena nĩ tondũ wa kĩrĩa tũmaharĩrĩirie na mũgũnda ũrĩa tũmathondekeire. Koguo, haya, na, he mũndũ, he mũndũ ũngĩ, he mũndũ ũngĩ, he mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, o, ekũragia Makuyu thitima na maĩ. Makuyu thitima na maĩ wa njĩra Makuyu ciĩho. thitima na maĩ ciĩho. Haya, mũndũ ũngĩ acoka anjĩra atĩrĩrĩ, bei ĩyo nĩ njega, no watwĩra mũndũ angĩrĩha kĩ, mũndũ angĩkorwo na kĩ nĩgetha anjĩrĩrie, he mũndũ ũraigua ndenda kũhinga mwaka atarĩ na kanyamũ. Tuga atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Makuyu, no wanjie na, no ũbuke na ciringi magana maya. Ngiri magana merĩ. Ngiri magana merĩ. Ciringi ngiri magana merĩ. Wanjĩrĩrie thabarĩ. No, no ũke twaranĩrie, nĩ tondũ kĩ, ndũngĩ, kũrĩ andũ marutaga wĩra na o kĩ, marĩhagwo kĩ o mũthenya, kwĩ marĩhagwo na wiki, kwĩ marĩhagwo na mweri. Ũguo, we nĩwe tũkaga tũgaikara thĩ. Tukahota kwaranĩria, tukorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩhota kuona ihinda rĩrĩ, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkona 100,000, no biacara ciake nĩ ahotaga gũthiũrũrũka akona 50, akona 100, wiki ĩkiuga ĩthire, na mũndũ ta ũcio mweke ta ũcio nĩ wake. Nĩkĩ gĩtongoragia kambuni yanyu? What drives your company ya Chosen Soil? Kĩrĩa gĩtongoretie kambuni itũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo trust na kĩndũ gĩgwĩtwo honesty, nĩ tondũ honesty nĩyo yambagĩrĩra trust ĩtanoka. Nĩ ũndũ kĩ wagĩthĩnji witũ ũmũthĩ ingĩkwĩra nĩ tũgũcemania handũ na tũheane mathaa, njoke njũke thutha wa ndagĩka 30, nĩ nda break honest, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ gũkorwo nginyĩte, na ingĩaga gũgũtarĩria wega na ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩhĩ nĩ ndahĩngĩcĩka ĩ, harĩa ndĩ hena jamu ĩ, nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũcererwo kidogo. Ĩyo nĩyo honesty. Ũguo na ndoka ndũkũnyona ndĩ mũndũ trustworthy. Ũguo rĩ, tũrauga atĩrĩ, maũndũ maya ndĩratarĩria ndĩ haha on air, woka ground kana watwarwo mũgũnda-inĩ, nĩ maũndũ marĩa ũgĩbataire kũrora. Mũgũnda ũcio nĩ mwĩkĩre beacon, mũgũnda ũcio thitima ciĩho, mũgũnda ũcio tũrauga rĩ, cukuru ĩno ya stepping stone rĩ, kĩganda kĩu kĩa ngaci rĩ, kĩraihanĩrĩirie na ũtiganu ũigana atĩa, mũgũnda ũyũ wa makũyũ rĩ, mũigana wa broti rĩ nĩ cia 50 by 100, nĩgetha rĩu ũhote kuoni trust. Thank you mũno. Asante, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Amos Wabu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Namba wa njĩra nĩ 07 0711 97 97 97. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Amos Wabu. Amos Wabu niwe MD wa kambuni ĩtagwo Chosen Soil Limited, na tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre, na ndakiuga namba ya thimũ ĩrĩa ũkorania nao, na nĩguo mũndũ ũcio wa harĩa ti mũingĩ, ti mũnene, nĩ andũ anini mekwendekanaga, andũ 32, tutuĩke ũmwe wacio. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha nake Kamau wa Kang'ethe moke na Father Onesmus. Father Onesmus nĩ wa kũrĩa Ndũndũri, na kũrĩa Ndũndũri ti kũndũ kũngĩkĩriga mũno, Ndũndũri Center, Ndũndũri gwa Kĩongo, ona nĩ thiĩte kanitha wa Catholic wa kũndũ gwĩtagwo Ngano, nĩ njũĩ kũu ti kũndũ angĩrigwo mũno. Ageithie na Kristiano othe a mwena ũcio, nĩ ndĩramenya nĩ mũkona ndereti njega mwĩna Kamau na Father Onesmus thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ririkana tũrarũmĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu aratanywo kũrekereria kahinda kanini kuma rĩu. Nĩ tũkuonana baadaye, ndĩrĩ gũkũ, ndirĩ kũndũ thiĩte.